Thengi muno makiria mwiroreri wakwa nie njitagwo Wanyoike wa Mugure na nigatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa unyitaniri waku na guthie na mbere na gukorwo ukirorera video ciakwa content iria njikaga ngawita okorwo athime na gwike wega ni ngenaga muno makiria ni tondu wa uria mukoragwo muthiite na mbere na gukorwo mukini support mukinyitirira na mugakorwo mukienda video iria njikaga na mugakorwo mugi support nginya andu aria ndimurehagira haha ndie ndarehe mundu agibatara guteithio mukaga kumuteithia ndabata ndarehe mundu haha agibatara kunyitirwo mukaga kumunyitira na ningenaga muno makiria na ona ngacokia ngatho cia mwanya umuthi ndi guku mwena wa Faith Based Furnitures na ndina nduketa ya mwanya muno makiria injereire na mbere ndagũririkanie wi guku wa Faith Based kiria giothe ungibatara kia nyumba yaku kana ni giti kana ni gitanda kana ni metha cia dining tables kana ni coffee set ciothe ni tukoragwo turi nacio na thaa ici ite ciothe icio urona hau turaciheana na offer ya 110,000 koguo ta imagine kiria giothe ungibatara giothe tiga giti giki njikarire giki urona njikarire ni kia 250,000 gi set I complete no ite cingi ciothe mweri uyu wothe ciina offer koguo itikira kuoya ikinya riri okorwo ni urabataraga giti na ni urenda giti ite ciothe iria turendagia 150,000 thaa ici turaciendia na 110,000 nigetha tuthie na mbere wega njitikiria nyite mugeni wakwa ugeni nigetha tugeithie na nikuthie na mbere na ngikumenyithagia maundu maingi muno muno makiria ndi namo muthenya wa umuthi nguhariirie maundu mega tondu nginya Saturday no ningukwira kuria ngagutwara Saturday kwa hivyo kakwa mitambo nyambe nyite nduketa ya ngai ugeni atugeithie turetagwo atĩ nĩnjũĩ nĩtũmũĩ nĩ mũrata wakwa mũno makĩria nĩ ndungata ya ngai nĩainaga nĩtũmwendete nĩnjũĩ ũguo na reke atũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere wega my brother how are you doing very nice karibu sana asante sana uko chonjo ũhoro wa matukũ Kelvin niĩ ndĩ thayũ ngai no amenyereire nĩguo na akĩndeithia na ndagĩũka gũkũ ndĩkĩrĩ mũgima nĩguo ndoka na nĩ ndagĩũka nĩguo tũkĩaranĩria na andũ aitũ nĩguo na andũ arĩa makĩnyendete nĩguo ndagĩkena nĩ ũndũ wa kanyaga wow karibu sana ndigwĩciria nĩ tũrĩtwo ka show nawe ndathiĩ tweka tũtiĩ no gũcemania gũkũ mĩtaa na mĩtambo-inĩ but nĩ ndakena mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ona gwĩtĩkĩra gũka nĩ ũngĩcuzire ona wage gũka na ndingĩkũhũra rĩu ndingĩkũhũra atĩ nĩ wagire gũka ndirĩ andũ ingĩgũtwara ndakena ngwĩciria rĩrĩa twĩrĩganĩte wega rĩ mũndũ nĩ ngwĩciria rĩrĩa tuonanaga muno ri o mundu ni akinyukithitio ni ngai niguo turona ni ndakiona gutigo iganaga yaite ni baibete kinyangi ukati tukije ati ni ukora mwanake murungaro ri urakora maranga we na kona ukora muthuri mutungu ni ngai maruwa ni ngai wekaga ni ngai utukinyitia ndagwita tondu ni njui kwi mundu umwe kana ri ukumiriria na ni njui uhoro ucio ni wa bata muno makiria tondu tugeta uyu wa ngai ukoragwo wi mwaramu rimwe ni uinaga na ukahunjiria andu na umuthi no uke waririe mundu ukore he mundu ugukinyita muico no ni undu wa ciugo ciaku cikamwikira hinya ndugeithie mwiroreri ni ukumwira witagwo atia tumenye Kevin kwao ni ku tumenye Kevin aciarĩirwo ku umuthi tutikwaria maundu maingi muno no maria tukwaria ni megukorwo mena ngai muingi karibu sana Yes. Okay, mwiroreri wa Wanyoike wa Mugure ni njitagwo Kevin Maina ndi muini na ngĩtungataga ngai na njĩra nyingĩ tũkĩaranagĩria andũ Wanyoike thikũ ici nĩ thiaga nginya macukuru-inĩ aya nĩ thiaga nĩ thiaga macukuru-inĩ tũkaarĩria arutwo nĩ thiaga ma event ni ũguo tũkaina na ngĩka maũndũ macio mothe ũhoro ũcio akĩrĩ mwega no nĩ ũrĩ ũtungata mũnene mũno makĩria na nĩ herb rwa kũnyendete na kĩndũ na mũtumia wakwa ndigwĩciria nĩ kũniraga mũthenya atainĩte rwĩmbo rũu rwĩmbo rũrĩa wũinĩte rwahutirie ngoro nyingĩ mũno ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ no nyende ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ngai ekaga maũndũ ta rĩu ona gũkũ tũrĩ ũmũthĩ Kevin wĩ mũira tũtingĩciririe kwĩ andũ mangĩtwĩhokera biacara ciao tũmatangathĩre na maũndũ mao tũmatangathĩre koguo rwĩmbo rũu it is a testimony to us and to every person nĩgetha twambĩrĩrie cio wega rĩ tũgĩtũhutĩria rwĩmbo rũu ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ ũguo tũrona nĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ nĩ ũrĩa akinyire arĩ atĩa na tũtionaga ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩ ũtithĩtie
na iramithe acio the ngacito katarweni tonwa toria twanumaga tugatuika twakundathima tondå rä rä a wakinya å tuä kaga må garårania wa rwä mbo rå u Kevin rä twambä rä rio hau rä nä experience ya må tå rä re kana nä inspiration kana nä revelation nä kä gä atå mire å kandä ka rwä mbo rä u tondå rå koragwo na å hako må ingä må no twerä tie maå ndå mothe tuge no ngai nä ngai å heaga må ndå rwä mbo tondå tinya wa må ndå ona wä må ini nä å rema gå tarä ria rwä mbo rå umire kå no nä ngai å kä rehaga no niä ngä tuga rwä mbo rå akä rä na no kwä ruta ndiendete gå gatha ngai nä å ndå wa å rä a njä kä ire må no ndä må gatha nginya nä å ndå yakanjä kä ra to niä ndä retäkia rä ngä mä aka ĩtano tå gä cemania haha ndä tigo ngakorwo koguo no wega nyambä gå kä mwambararia tondå agä korwo nä angä nyä tia ha ona hu mbere nä akå njä hokera ngä tuga rwä mbo rå u ndarä na maå ndå maku matiarä mega må no no ngai nä anjä kä ire tå maå ndå engona nä ma ngai nä å yå kä hoti we nä å hotithä tie na nä kä o gä atå mire nyandä ke rwä mbo rå u ngä rå tunga no rå gano rwa bibå rå wa må ndå wä tagwo ester må ndå arä a må hå thå tani ngai akä mwambararia agä tuä ka kuini agä tuä ka må ndå må nene må rinde kai mama we akä agakå ragwo na rå rä rä rwao nä tondå nä etä kä tie ngai na tondå nä akwa wakå hoya ngä onani noguo ngai anjä kä ire nyumä te å gatå rwa kanini no ngai akanyambararia hä ndä ä yo ngä ina hä ndä ä yo ndagåthagä kä rå tunga nä 2020 hä ndä ya korona na gä ona ngai nä mao nä å njä kä ire na ngä kä andä ka rä ina wä tha atä rwä mbo rå u ndå ngä aga kå ina nä rwä mbo rå gä kä ina nä ngä ragia må no ngä andä ka rwä mbo ndä kaina rå rä a rwako rwiki ngageria kwandä ka no ine no fiti hau na njigue nä rwakwa ä å gä thikä ria nyä mbo ciakwa ciothe rä o må ndå gå tiä handå ngä akå ina tondå wathikä rä a waigua ndagwä ta kä hoti ona wä na kä å ndå ngä hota kwä ra ngai ndagwä ta kä hoti na å ngä njugaga å rä a waiga ngai nä ngwä ka å korwo na ni nä njagä irwo gwathĩkä ra ngai na nyä mbo nyingä nä ngeragia må no ngaga kå hana tarä rwa må ndå burani korwo nä rwa itå ithuothe na no ngai å kä hotithagia wow koguo rä u warå ina hä ndä ä no warå ina wä covid rä warå ina wä university må tå rä a hä ndä ä yo rä u wahandaga atä nä maå ndå marä kå ta marä kå wageragä ra hä ndä ä yo rä niä ona ndakä rä cukuru ndakä agä te kå inoka tondå ndä inå ka gicagi ndä campus hä ndä ä yo wambere må kå rå ndaikarä te wega witå gå tiarä kwega rä u ndä university rä ena maå ndå andå matoä na nä watå mandirikane karå gano garå gano itarä ndaheana handå onyo ikä niä ndathiä campus rä nombere niä nä ndacereirwo kå ingä ra campus na mweri å mwe rä u nä ndeto itarä ndaheana handå nä ndacereirwo kå ingä ra nginya nä ndecengia ndigwä tä kä rio kå ingä ra Machakos University na nä thä na wa mbeca tondå kå rä a ndathomagä re nä ndatigä te thirä nä guo heo resort no ngä ingä akirire thirä wa mbeca na nä guo njä tä kä rio kå ingä ra cukuru å cio rä ndathomagä ra Machakos University no nginya gå kirä mbeca iria å rä haga maå ndå ma kå ingä ra weni å kä å horo wa cukuru rä u niä ndagä cereirwo na mweri må må kå rå agä etha tå mathi kå rä a gå koba kä kä haha nä ndacereirwo niä ndathi campus rä anyaike rä ndathire niä ndarä na kambagi gakwa niä ndarä ona mbagi ĩno ä må ndå agä irwo thiä korwo nä å rakomborerwo kanyå mba å komborerwo wetherwo gatanda werwo kä niä ndiarä kä ndå niä ndarä ona kambagi gakwa na tå kuo no nä ndarä te na må rata wa witå twathiaga cukuru ä mwe ndimå thå ire onakorwo tå tigä twakä onana mä aka tethigä mä aka ĩtano rä u rä ta tå tiä twacemania mä aka ĩtano ä tanatå rä ta tå tiä twacemania na rä u å cio nä ndakä hoire ngä mwä ra tondå wä wa gwitå mani rä ndiakä må rie mathä na marä a twä na må ciä no nä ndakä må rie brathä sasamini kå ivi njinataga kå njonshule wacha nä kunje nä å nä hosti tå wiki tå nini korwo ndebanga tondå må kå rå ndakä rä na å hoti no igua nä ahå thä ra mbia ingä ciakiria mbeca iria ndarä nacio cukuru tondå ona nä ndaconokagia kå gä ra resort kä rä u ngä kä tä kä rio kå ingä ra na ngä gä ikara gwake onakorwo no twakä aga twakä hä tanai no menya rä u ndiä gå ti kä ndå ndinä ndia nginya mbia cia kå rä a koguo ona ngona ithe å rategemera ciake å korwo nä kangaci ndä rahå thä ra gake
nu yakinyire handu kidogo akikimunogia kidogo nigikia na gikira mukuru nyu mugihota mwethe hare mugwetho no kono gukoba nikanyumba gako ni ndone ta kanyumba ka kirikiri akaitha tu hau ugwe ah ni mugi ngoferere no kabai ngomagethe ugu ni gwendagithire kanyumba gako ndi campus riu ni ngitunga rwimbo ru ndari kanyumba-ini kau na mukuru no igwa ndaikaire wega Nairobi kuria ndaumite ri utiari andu aitu nyu Nairobi tiari andu aitu wakite Nairobi guka ta ngithi campus ndarutaga wira Nairobi koguo hena andu twakirutaga wira tugaikarania riu hindi iyo no me riu ndiakiruta wira riu ningukorwo ndi kamurigo ndona ningukorwo ndi kamurigo kidogo ngiona ya benchir campus kou Machakos koguo ngiamba ngicererwo koguo nituheirwo yari long holiday inuka ino ni ndari o cukuru ndi kuo niguo rwimbo rwagiukire ndi kanyumba kau gakwa ndaikaraga no hindi iyo nindakigiritie ngakigura gati gatanda ga cege ndiandika ngiri na kindu ndagakondoroindagakina tuthaburia twiri ndakire ona tumaica twega tondu ndakiri nginya na karai kamwe hindi iyo ni mukuru akandumira magana meri matatu ngathii ngebanga uguo ndirikana ndi campus nginya ndiarugaga muno atikwaga atikwenda ni kwaga ndekaga ithabu ngona ndina ga 50 ti kindu kangigura wega ni ngure kamugate nuthu na karia ka mbao ngagikoma ndio ndina gwa guthie tondariga ndinukana aku mukuru ari na kanyumba no ikaraga kanyumba kanini ndiu ndariga tuguthie gwikara na mukuru ata ngona kaba guku riu ni nderaga na niguo maica namo maritũhire riu ndaikarite uku na hau niho ngai aheire rwimbo ru rwa ndagwite kihoti ndari na kamesaji ndari nako ino uria ndaikaraga ihana atiriri uraingirwo handu thikaririe andu ingimera uu ndagwita kihoti ngai wita ngai kihoti na gutiri unda rwatu maundu tuu tunini ngai awikiire riu uria mundu ejichanjagia wikiagaga ni ngiheo platform thaa ici ngahunja ngithi kuko koguo riria tiu ni okire ri ndirikanaga hindi iyo ndari o kuu nyumba wini tu indo ndathambagia riu tiu ni oka niguo ndatungire rwimbo igita ona heaga video njega gu post ka hindi iyo ndatungaga rwimbo ru ngiroina nginya kiundu kingi fani fani no ngai agĩgĩteithia rwĩko nĩguo rwĩmbo rũrĩa ngai achuzire tondũ nĩ ngai ũchuzaga tondũ arĩ na nyĩmbo ingĩ hau ũguo niĩ ngĩtuga rwĩmbo rwa kĩhoti ona itagĩkĩbea nĩ rwa 50k tondũ ndambirie gũtuga nyĩmbo ndĩ class 5 ndarĩ na mabuku maingĩ mũno maihũraga ngandĩka rĩngĩ nyĩmbo theri nyĩmbo rwĩmbo rwa kĩhoti ona gwĩciria na tena no ndakĩririzĩte rũngĩ no korwo akĩririzĩte ona tũmathĩna no nyĩmbo thaici ngĩtara mĩaka ĩu ngĩtaga kuma class 5 rĩ ndiahĩte mĩaka more than 15 ndungaga nyĩmbo 15 years ĩ so hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte tuge ta mĩaka 10 na kĩndũ ũguo we no ngai no mwega na tindi ndiugaga mũno nĩ rwĩmbo atĩrwagĩrire nĩ ngai ũrũheaga mũcamo ngai akarwenda nĩguo tondũ na nĩtũraririkana ona mwĩroreri wakwa tondũ ndĩrathũra twari maũndũ maingĩ tondũ rũgano rwakwa ndũ nĩ marũĩ nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ĩno rwĩmbo rwaku rwoka gũ sprout na woka gũ trend na njĩra nene mũno makĩria no kĩũndũ kĩa ngai kĩahanĩkire so ona mwĩroreri wakwa nĩ egwĩkĩra wĩira atĩ ngai no akũrutĩire wĩra ona ithuĩ tũkĩonaga so basically ũngĩtua gũtarĩria thabarĩ yaku na ngai ĩkoretwo ĩhana atĩa kĩnjuge niĩ wa mbere ndingĩrira gũtungatĩra ngai he mũinoinĩ na nĩ ndĩmwendete mũino wĩtagwo gatutho kiugo ona ingĩta njuge ndigakũgweta Jehova kana njage gũkaria ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa no njiguaga we koguo ndingĩhota kwĩta kwĩ ndĩ mũndũ ona kinya mũico na he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ũtarĩ wa kinya mũico ũkaigua nĩ wame na ngai mũtirĩ na thabarĩ mũthianĩtie nake ĩ mũndũ ũrĩa wothe gũtirĩ handũ gũtirĩ yai inyu mũtitwaranĩte wega mũtirĩ gathabarĩ we ũtarĩ wa kinya mũico ũkaigua rĩu ũhoro waku ngai baba rĩu ndĩrenda mũndũ aikare ngai ndĩrenda mũndũ aikare maica make ũtarĩ ũrakinya hau wenaga nĩ ũtigĩti kidogo tondũ niĩ ndanekorwo maita maingĩ niĩ ona rwĩmbo rũu rũgĩũka kũmenyekana andũ matiũĩ niĩ hĩndĩ ndahingagĩra nyũmba ndĩragwo nĩ andũ kĩhoti nĩ rwĩmbo rwega ndekĩrĩra mũndũ
rwimbo rũu nĩ rwega nĩ rwega nĩ rwega ngarigwo ona nĩ ambia wimbo rĩu Zwida nĩ meka YouTube na ikona views sijui ya ngapi hĩndĩ ĩyo thĩnĩkĩte ma nĩtagĩtũmagĩra mũndũ wothe wĩ thimũ-inĩ yakwa ngĩingĩria ndekora nĩ ndaingĩrio grubu njerũ ngaikĩria mũndũ wothe kĩo we rĩu hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte ngaigua atĩrĩ we anga we ũini ti njĩra yakwa we wandĩkĩte nyĩmbo mĩaka makĩria ya mĩaka ikũmi rĩ abu rĩrĩa wa rekondi ngai akũringe wĩna tũmĩaka ta twĩrĩ tũtatũ ũrekondete nyĩmbo gũtirĩ kaũndũ karonia na nona wambĩrĩirie kĩundũ gĩkĩtene nginya ũkĩmenyera ningĩririkana ma 2013 kũu nĩ ndathiaga ma event maini ngĩriragĩria no ngai na mũthenya ũmwe onani ngai no ũgatũma njone mbia ici ngaririkana nginya ngĩthiĩ Mũranga ũgũcanji kĩheo gĩakwa rĩu ũkarora ũkarora ĩndĩ ĩyo ndakiuga nĩ wana ndakiaga ĩĩ nĩ ũkona ta kĩo kĩu wekĩraga gĩtarĩ kĩo gĩgagũteithia ĩĩ ũgeciria no rĩu ũgakora bado rĩu rwĩmbo rũu gĩũka kũmenyekana rwa kĩo ti niĩ ndakinyĩte mũico niĩ ndarĩ rĩu onakorwo nĩ ndĩrĩinaga aubindinĩti kũjiburaica mimi sasa wacha ni bage tu hivi hivi tu koguo niĩ no njuge gathabarĩ karĩa tũtwaranĩte na ngai reke njuge nĩ kega nĩ gatũmĩte menye ngai wega nona niĩ akanicĩbu koguo kũrĩa guothe wageragĩra no ngai wa gũcongaga no ngai wa njongaga niĩ nĩ njugaga okorwo ndamenyekanire 2018 kana 2019 rĩrĩa ndakĩambagia kũina rĩ probably ndingĩgĩte mĩri tondũ thaa ici ona kaũndũ ndĩrona at least nĩ maturĩte na ĩno tũmaũndũ menyete wenda twa ngai na nginya kũgimara kũu wiki ngona okorwo ndamenyekanie nginya hĩndĩ matu 2009 2010 hĩndĩ ũgĩandĩka nyĩmbo ai wena rĩngĩ ũrĩa hana ũmũthĩ tigwo tigwo ngĩhana so the journey was necessary right no rĩu nĩ wakua ngoro wakua ngoro na harĩa wakuĩra ngoro rĩ ũtananina mweri tondũ nĩ ngwenda kũimagine ũtananina mweri kuma wakua ngoro rĩ ngai nĩ oka mweri ũcio ũtathirĩte how was the feeling tondũ niĩ ndikĩrĩ ndagĩa na chance ya gũkũria ũguo chance ya atĩ rĩu Kevin nĩ amenyeka rwĩmbo rwake nĩ anjia rĩu kuona kira mũndũ nĩ araina nĩ rwanjia kũhũrwo mĩtambo-inĩ yothe nĩ rwanjia how was that feeling ndirĩ nda trend so ndiũĩ gũthiaga atĩa ngĩciria nona kamwana karĩa karĩraga mena mũndũ wĩta evangelist ũcio wa gũthi no kũrĩra kũu that was the feeling tondũ nĩ kĩũndũ gĩokorwo gĩa kũhate nĩ kĩũndũ weciragia niĩ ndeciragia rĩngĩ ngamenyekana ndeka ithabu ngathikĩrĩria interview cia andũ arĩa angĩ rĩ ngona niĩ angĩkorwo nyinĩte o tũmĩaka tũnini ngwĩciria ndĩonaga tĩna ũrĩonaga thabarĩ ndĩonaga thabarĩ rĩu niĩ ndĩciragia niĩ nĩ ngamenyeka na ihenya so nĩ kĩũndũ gĩokire kĩngoro rĩmwe so nĩ kĩonire rĩmwe nĩ ndakorwo ndĩ emotional nĩ gũtarwo ngai nĩ ahũra gĩ surprise na then ku digest kaũndũ kau gatiarĩ easy tondũ niĩ athiki ndatuĩkire celeb na mũthenya ũmwe overnight tondũ niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngiuma kwa kameme rĩ ndarĩ after ritathiĩ gĩcagi ndaumire kwa kameme ndarĩ thiĩ kanitha nyume kameme ndabangĩte thiĩ kanitha nyume kameme thiĩ kanitha ndathomaga kwa Bishop JJ njoke thiĩ gĩcagi rĩu niĩ nĩ ndarigagwo mũno nĩkĩ andũ marandwa nginya ndĩ kanitha ndathiĩ ngĩikara thutha no ndĩona tũguo tũrĩa nyuma natuo kameme ngona andũ nĩ marandwa rĩu ndiamenyerete kĩũndũ kĩu ngacoka nyingĩ ngĩthiĩ keno kũu ngĩtuĩkania ũguo rĩ ngona andũ nĩ marandwa na hena andũ mandũgamia ĩni we mũriko na evangelist rĩu kĩũndũ kĩu gĩtiarĩ kĩhũthũ we ũtamenyerete ngĩririkana niĩ concert ambire ngĩruta makuo macio ngĩcoka taũni ndienda andũ matinde makĩnjĩra ũguo maranjĩra nĩ aigua ndũ nĩ ũkũgiire rĩu ngĩcoka rĩrĩa mũkũrũ wehe gĩburana we mũkũrũ agĩkĩhe gĩburana tho niĩ ndirenda kĩũndũ kĩu nĩ ndĩrona gĩgĩtuma ndimenyeretie na ndĩgekindeithia rĩtagĩkorwo ngĩona nĩ kaũndũ kega ngĩona andũ ti maratiranjarĩria nĩ tondũ ndĩ mũru tondũ ndamakenia na ndĩmarathimaga so gĩgĩkunda na ngai agĩkĩndeithia na ndakĩrĩ ona andũ makĩndeithagia how to handle that pressure nĩ nyingĩ nĩ too much niĩ ndakĩhũragĩra thimũ ta 20 mũthenya ũmwe ũkarigwo ngai icicio niĩ thimũ yakwa ndioyaga oro ũguo tondũ rĩu rĩ ciarĩ nyingĩ mũno kwanza mũthenya ũcio rĩ ciarĩ nyingĩ
mithenyo yigire thimu tu ona to kwa ni ciakinyire igana kwambata to ciahuragwo na ndiamenya kuri andu marutaga na mbaya gotho ndiaheanite ha ndo aheanite ndaheanite yo Kameme TV to ndakore to ndoma Kameme TV no andu mari na namba yako muno ndahuragira thimu yingi ginya ngaremo ginya ngithi kwa mukuru to ndathia kumwona to ikara na kio guthi muno irarira riu ngiona akadikwa bakwa ige kone marajira ndu mwega no aina wega we ni guthi kunene ki no ngona ginya dina time yago so ndathie kumihorio ngiamba kuhorera we modo aigua to kuguruka kindu kiu tikinini right wow, but we thank God tondu maundu macio mothe ni ngai ukinyanagiria riu Kevin ni oga tondu rugano rwaku ni rwega na ni rwakumiriria andu rugano rwaku riu ni ruoka ni wamenyeka rwibroku ni rwamenyeka ni ngutigira nginya ugika event ni ukuona ni akorwo I very successful riu muturire ni wahana riu ni watuika riu ni waingira muturire-ini ungi muturire utaraikaraga ni ukoraga gitiribu kiu kuri o maundu urekaga ni watiga kuri o kundu urathiaga ni watiga kuri o raceraga nao ni watigana nao so maundu maya mothe ri kuringaga riu na relationship yaku na andu ri na aria ringi mwaki interactaga nao ri yaguthondekeire relationship yahanaga atia rito ni riukaga na maundu maingi na kahinda gaka kanora ingiuga riniri na niguo njiraga andu wi mundu wina ritwa ni ukoragwo kwina andu aingi muno mendaga gukorwo associated nawe na no wega tondu na ndingiethirwo nani gukimenyana na andu aria makiri iguru riakwa riu wega no kumenya guikara maica maku right wambe umenye ndi Kevin ni ri ndurete ku nyumite ku niki ndirenda ku achieve niki ndirenda kugiya thiini wa muturire uyu uhu nihe uteithia ukorwo ukimenya nginya gutuzi arata ku ningigite arata aingi along the way gwiciria onawe twakimenya nawega onakorwo ni twakioine gatene kau gwiciria wekuhiririthia hari nie ndamenyekana tene yo ndwari cuguri tondu hindi iyo nani ndonagithia thiite kidogo tugicemania na guku cimba enoi no ngai no mwega ngai ni ateithagia mundu niguo gukimenya nu tuguteithania nu zeguteithania na how to handle even that is true wow riu ri ndirenda tambe turuge tondu riu gitiribu-ini o kiu ri nokio twacoka tuona uhiki ndikuona tuonire ai ndiamenyire å rä a gwathire må tiå ke å hiki wakwa ndiå kire twakorire kekirä rä irwo må cere nä å thirire how did that happen kana nä kä gä atå mire gå thiä å guo gwathire you know thiki no rä må ndå rä rä ndiendete ngä nä iya nyingä maå ndå -inä mo mamwe na ndakorwo nyä nyendete må no gå ikara maica makwa na gå kä menya Kevin nä kä agä a bondi nä kä athangä a bondi so when I was doing a wedding nä nderorire ngiona nä kä ndä renda no må tumia tondå na cuguri ingä na ndärenda må ciä to gå kä gä a na nä ngå encourage everyone wä haha nä thåire må no må ndå kå geria gå ikara kä må tå re gä tarä gä aku atä wä kage hiki wa mirioni ithano na ndå rä ona kä tä wega kä å hiki kä a kombage å kombage å coke å tiga ona maroni niä hakorwo no maå ndå ndarorie ngä balance ngä rora ngä thima kebini ngä må rorania ngä mainamania ngä ona aya nä ho ngä abondi na nä ndakenie tondå ndiakä gire andå aingä må no tondå no ndärä batara andå må tå rä re nä wabatara andå maå ndå maå ndå-inä maingä no wega kå menya rä rä a kå gia andå na rä rä a ũtekå gia andå rä u niä ndaroragia ona ndiotinda ngä gia andå må no må kä he mbeca cia gwä ka å hiki wa mirioni twendi kenjä ke ka tå beca tå nini na bajeti nini na tena bamĩrĩ yakwa na bamĩrĩ ya my wife tå tiendete maå ndå maingä gå tinda mangä nä ia macio maingä tå tiendete cugä kora that is favoring horo å cio ndakä onire andå nä watani å rarä nä wangä teire hinyatondå augä te må cere ti å thå na ndiä ndirä å thå namo we nä å njå ä na tiä twahätania niä nä hinya må no tå hätanie na må ndå na niä ndä må ndå ona tå ngä hä tä ria niä ndigi ngai nä andeithagia niä nä njå ä kå handå andå aingä so ndiarä na å ru na må ndå kwä andå methaga itå mi å guo nä gä kä nä gä kä no gå tiarä å ru
in fact ya do kuria kuri wa ini makiwi kuri ona celebrities makiwi na ti ati ndakihithiri ona uru ni waenda utire gwika kaundu si kugo ti ati wekire ndu flan ni ndu wekire ni kuringana nawe ndekire o kuringana na ni right ona utialo ita gweta ndu ri gukire ndu ingi muno mwene ndi kuhiki ona ko mamatia kiwi ni ri ya no by the no wega tondu rimwe ni ukoraga taru uhiki tondu ni njirigite gwika uhiki ti guthaka uhiki umenya na ukenagia andu ya wikaga uhiki ni getha ukenia andu gwakire baturu kunie njike uhiki wa milioni 10 njoke ndiga waha ngimuhoyage akuria that is true kana ukaga ringi nginya rent ii kana hikagiro nyumba na mutumi waku ari okinu yatumia rimwe aria kana iretu aria mahika ringi muiretu ni endaga agirwo na nduthi cia thigari agirwo na convoy waku ndari na thina na twari sawa in fact twafa in fact hidi ni hidi twari komi ni hidi twendagiria aria mathuteithagiria idea ira twinayo enda ginya some of my team ne marigago ugiki katia but I also had a conviction na ngaigua this is the line I want to use na kuona na then go through ka undu kega ta ki undu juice yo ginya ni ngai to ngai akikuonithia akikuria siraga gatikoru ni ukora ginya andu ingi ni me support kione hi yaku mate kumenya ii mudu akore ii ni go uga no go munene magagufuata riu muturire riu Kevin na kuma hindi yo Kevin ni ehitha ai Kevin rege ginya na nyimbo ni uraikari atiga ni uraikari de handu gatiruvu we wa hana ta wa bagukira dikiwe kana urakiri yo hane muri gari gikora thi ara mbere ni ni dikirete ni bagina na thaisi dina nyimbo nyingi muno si YouTube chero thutho uyu na biya studio de mo ata wendora ma biya studio maita maingi ni no ndiraina no raina no ndiraina no ndirahura rwimbo what is the latest song rolere gukoreto rekera ile juice ni ni voto ine da mudo itago ngede Steve ritago uoko waku oge mind no tohutiri ai vega fio Jehovah kai woko woko kwehinyatia nikwa tira kodelia motorera yekano yakogekere akuhe gokweoka tikora mainandiri wow hey ena rogi jirigite ruta gothikaga marima nyimbo ni nyiki kogwo ri ogwo ti ati ni kwihitha wehithite ni no ndiratungatira ngai ringi no haria ringi ndungihota gukorwo wi handu kogwo ndungothe hingo ciothe I'm still there I'm still kicking on right na ngai no arandeithia thaa icio uinine ri ni urakora maundu ni marathie macenjetie muno na ugakora muini ri urari wa tene kana uria maundu marekagwo hau tene tiguo kuri thaa ici thaa ici kwina TikTok thaa ici kwina YouTube ni urakora maundu ni marathie na ihenya muno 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 makiria na ugakora atiriri kwi muini wa ina umuthi na arenda amenyeke umuthi akinye haria Kevin akinyite umuthi na ugakora kana ugakora aini aria marari ho gatiribu keho ri matirahota gukopu na muturire uria wiho wa Gen J aiguo ugitwo Gen Z we muturire kana muinire uria wikuo thaa ici na mwikire wa maundu wa social media ni uhotete kubalance ugakorwo tondu we wi muini wa gatene igigutara wi aini aria marari ho TikTok itanoka kana tiguo we ni uhotete gukopu na muturire uyu ukahota kwambatania naguo uria maundu marathie magicenjagia sifano wa juge yes tondu ngucia wi ini thigo icokete online muno ngai no aratuteithia kahora kahora everything kindu kiria gwika maundu matigithiago matigitura uria mari right kwina andu ndiagikorire cd ndakorire cd ngiambia kuina ri nindi cd irathiraga 2018 2019 nau nindirokaga ithirithirite andu makimenya YouTube riu ni tondu ndirikana ndahingurire YouTube nginya itari nyimbo so no nginya witikira maundu matingitura uria mari na ugakiadapti ura mundu maragicenjia na njuge ngai ni andeithitie yeah because I also have a big following online na nigiteithagia gu consume nyimbo ciakwa
wao. Riu muturire wa wini ta riu for instance. Kevin ni inaga tumuye muini. Kevin ni ari undungi riu tiga wini kana ko full time muini. Ka full time minister. Ah ni mudu no ginyo kana to maudu to ge. Kevin ni maudu maingi onoko ti mothe magikiare ni magikira magikiario camera ini. I also do some things. Na ga yake ndeithio roguo. Kogo no ginyo gaikara o ginyo gaikara rugai corona line me tena mundu ndaina kuma Monday to Sunday nego o ginyo wake menya thiku ici ngidiri kaga atia ya wow riu kwina aini meku kana kwina mundu ihare a Kelvin na rigio ni ukoraga atiriri mostly tukaga show ici to no corona gitumi gya tuke show no ni ndu wa mundu umwe uikarite haria na ringi tuge ona ni muini tuge kana ona ni muhori wa biashara tuge ona kana ni mundu ariga gwa kanji yako na ringi ni arona ta kurito hira muno na ni arona maundu especially mundu uretha ici ni murito muno akona ta gutari na njira na akona ta gutari na riumiriro maybe ungimwira atia Wabere nyida huwa mturi wa kwa ndo ya mwiganu wanyo ike. Nyida nekora di itari kidu ya kuria, da nekora itari hawa ikara. Ato mwadu tokyo na utaki wata kutido kira nea kira nea ukiuga zi ino wa kamera. Una mudure ya turo na dame ya kuira mudure angira mwadu utaki wata kualia. Tori tu mwadu wote mara yu kano mwadu ni mara hidari ya mwadu ya kualia. Kuo kui na mwadu maiki. Na udure ya mwega no kuyo kakai wanyo ike. Igiere to miaka itano ni ngakorwo haria ndi miaka itano mithiru ni ndingiitikie no tondu ngai ni ngirire na iteithia maundu makwa akihuthia maundu uguo turaina na mundu witungithe Steve tukauga guoko kwa ngai gukihuthia maundu tiga ni ngai watuhuthiirie tutingire haya turi muthenya wa muthe koguo mundu wi hau tira makania hari hori hudhira rugano rwakwa nyumite from nothing to something ona kodi ikinyaneire tondu kiri ona gatina ndiona handu ndenda gukinya onani agikorwo ngai ni akinyite haria ndi muthenya wa muthe agikorwo ni unjuve kuma ngiambiriria kuina kana ona ndakimenyekire ki ngai ucio nawe no agute tware no akurute haria uri muthenya wa muthe o hau uri hau kiarainä o hau urona uri na ngai akuigirire handu tondu ni ngai witu ithuo ithuothe na ti kuga atä tondå nä njikarä-ire handå ngä ikarä-ra rå cio ona no å kä haana mwaria na wanyingä na no heana rågano rwaku ngai akåhotanä ire näguo wow ngå coki thutha hanini rä ndigire rä u harä a wä campus nä woka nä waina nä gå coka å coke campus rä ngä kana rä u waina campus må kå rarä rwa gäthomo kä aramire what do you mean icio nä hä ndä ndä raria ndeto icio ndierä te andå no niä ona ngä ingä ra nä ndambä te ngarega kidogo nä ndaregete nä kä må kå rå nä anjarä irie å rarega nä kä å rä a må ndå arekagia high school akorwo ndå rä na mwerekä ra ndå rä na kå rä a å renda nginya kå thire å renda gwä ka ndå ramenya abu nä ndarä nginya na wä tä kio må ingä må no na å ini so nä hatä kire andå aingä må no kå njarä ria nä guo njä tä kä re kå ingä ra cukuru na ndaingä ra cukuru ndiarä må ru nä ndiakä rä andå arä a ririmu må no nginya gä kä ndeithia ngä kä ingä ra na nä ndakä rä mwega cukuru no nä hakinyire handå that is juli corona time I think ndarä sekondia hau å guo guo ndarä tuä ka må cemani å ngä å ria nä kä ndä reka ngä ona kå thia ndä rathomera rä ndimiendete wekaga kå thiä rä kå I was doing fashion design and marketing na ngä ona må kå rå å rä a aracaba nä ara strain må no kuona mbeca cia kå rä ha cukuru ngä rigwo nä kä ndä ragereria maitå maå ndå inä ma mothe hau no ndakä mwä rie rä u rä nä harä a å horo wakinya ndä enda å njä tä kä ria tu nyambe ni kwiti na niä rä rä a ngata gå coka cukuru ndå kandeho ndå kandehera o nakä niä niä kä rå gamä rä ra tu ndä hoke ngai oro å guo ngä ona ngå teanga mä aga yakwena nä guo thiä ngaga no itå ra no nä mä aka ä na yakinyarire niä thinä ke mä aka ä na nä guo ngenie itå ra
na no hote kwaria na mamu witu ithu mamu witu toyo ingirakaria muno ingia guthoma no hote kwaria na gikahora ajitikinya nyambeja ndigana nakio ndicoka badai ya ngai wa nginya kothi ndenda gwika na thika undu ucio ari o guided ni ngai tondu thutha gutiga cukuru tiga ngai agitumie maundu mage ndathiĩ na mbere na wini ngai agikindirikaga so ndieriraga na no ndicoka nyingä no tå rikara thä nawe ndä na PhD tå tå rikara thä nawe ndä na madigiri maigana ona tondå ngai nä akå hotithia na ndiuga gä thomo nä kä ũru gä thomo nä kä ega må no å gä hota gå thoma tondå ndä ramenya nä tå rerwo nginya nä arutwo agä korwo wä cukuru thoma mani nä guo no nginya nona aciari ona makä ciana mwana gä kakä rega gwä ka kothi burani ndå kana må tindä kä rege nä wega må ndå gä kä ndå gä kamå teithia tondå rä u ingä athomire gä thomo gä akå gå koragwo na ätarandeithia nä guo ndanona nginya andå mekä te makothi manene må no no tå rä ona å gå kå kå nä wega må ndå agä thoma rä athome na kaumenyo athoma rä guo kä ndäreka kothi ä no nä guo kä nä guo ya kå rä a kå raihu må no ministry yana gå twara rä kana tuge nä må rå nä å gä koraga nä wetwo rä ngä å getwo Naikuru å getwo Nyeri å getwo kå nä kå kå raihu må no ministry ä rä a gå twara kana nä kå rä werirä muno må no å thiä kå ndå ta kå u tarä u tuge nja wa bå rå ri å guo kä å guo kanjuga no tå kiugire rä u kå rä a tå rakä rire kenya nä thiä rå rå kangä te kenya nä thiä rå rå kangä te nä thiä te ngai nä andeithä tie må no ngaingä ra nginya kauntä nyingä ciina gä kå yå ngathiä o kå nä cia nä kauntä ä kå itarä yathiä må gä kå yå jehova ga kå ndå itarä ndathiä nä kå nini må no nä atå mä te thiangä å gekå ra nyä rä Murang'a Kirinya kä o kå minista so no njuge wini nä å tå mä te nginya gå cemania na andå anene niä ndanagä cemania na andå må ndå ranjä ra nä bani wakwa ndamå rora nå ngarigo å kamaka nawe å karigwo wä bani wake nowe nä bani waku ngarigwo å ndå ũcio kahota må no ngai thä atå mä te wä thia ngenge ona korwo ndikä ndä aigana ra no ndä reriria hä ndä må no ndä gä thiä å kore mabå rå macio makä rä na kå kå raihu nä kwä riragäria gå thiä nä platform ä no yakwa nä ä roragä rwo tarä u he må nje må rata wakwa etagwo akoragwo kå rä Amerika ekanitha må nene må no makä ria ona reke ngwä re ke nguonie nä reke ngwä re maå ndå maya mekagwo rä mwe na å ndå wa gwä tä kia tondå no å korä atä rä rä etagwo pastor Kaweru pastor Kaweru rä aministaga kå rä a US nä wanyita na kanitha wake wä tagwo CIF nä wanyita na å koragwo kå rä a mwena wa Amerika nä wanyita akoragwo kanitha kå rå gä tagwo Makathure Avenue ä yo nä street address yake nä wanyita koguo no å kore må ndå å cio nä å gatä rä wanyoike mwanake å cio nä oke gå kå ainä nä kå rä werirä ria gå thiä nä ndä ririre må no harä a ministry yaku ĩkinyä te rä tondå nä menyaga nä ngoragwo na andå aingä må no manjä ra nä mathikagä ria me kå u no nyende må no kå minista even US UK nä wega nä kaå ndå kega må no iguä te atä waingä ra ndege ndathi kuga ngai nä kä hoti Amerika ci å ndå å cio nä må nini we rä u ona hä ndä ä yo nä å kå iga nä ma nä ahoteire ni ta he må ndå ndonire akä ina rwä mbo rwakwa rä u rwakä hotie ena kambagi gake athiä te airport ngä rire kaå ndå kau må no ngigona no nyende gwä ka å guo ngä gä thiä bå rå ri bå rana ndathiä ona ndinathiä atä gå tua ndinathiä gå cera ndathiä kå ina må no må no gå tungata so ngä ona nä kaå ndå kega må no bå rå ri macio no nyende onani kå kä ingä ra ngai nä ahotithagia tondå cio ä no nä tå mä bangä te ihinda inene no å korwo nä ngai å rathondekete å ke jehova njä ra yaku ya gå thiä gå tungata å kore nä yahingå ka na niä njä raga må ndå thä iniä wa ä no ndanarehe andå haha andå aingä nyonete magä teithäka na ona andå aingä mathiä te må rä mo gå tå kora ä no å gakora ngai nä akwe koguo nani å ngä thiä no ngene må no njugage nä ma kevin nä athire na niä ngagä a na mwä hoko atä må thenya å mwe no ngeka atä na ngå rehere ndora na å ndehe wambe å ndå mä re
utandeheire wambe undumire wambe undumire wi kuu nigetha uhoro ucio ugukorwo kiri mwega ngai ni ukuhotithia niguo maundu mothe ni mekwagira that is very true so ni ndakena muno Kevin ni tondu wa guka na ni guka ona kwaraniria ciugo icio igiri ithatu no cianyumiriria personally na ona ciomiriria mwiroreri na riu tugukwendithiria maundu mega riu what are we expecting as your fraternity kana andu aria magufuataga kwiciria no Kevin mweru kana o Kevin yake grow tondu ndina kioneki kinene muno na wini wakwa na ministry ya Ngai akiritu thiini wakwa kina maundu maingi muno ndirenda ku achieve right na mundu unumagira ndakana noge niguo kana mundu thikagiria nyimbo ciakwa na expect even more niguo na ni ndiharä inä kwä tä kä ra kå hå thä rwo nä ngai ithenia ya future na å rä a ngai akå njä ra ithiä kiugire no guo ngwä ka näguo ĩni o rä a wauga we nä å gwathä ka å rä a ngai akå nja no guo ngwä ka namba yakwa ya thimå nä å kå heana namba yaku ya thimå å gä twä raga atä rä rä Kevin rä motivation yaka yumaga where do you drive your motivation kana nä kä gä kå motivataga gå thiä na mbere nä kä tarä u kwä må ndå å heagwo hinya rä ngä nä gå thiä gym kwä må ndå å heagwo hinya nä ngai kwä må ndå å heagwo hinya akaigua he må ndå å heaga å korona må ndå nä arä role model you know we nä kä gä kå driveaga å kaigua no å gå thiä na mbere no njukire wa mbere thä inä wa wä inä rä ti ngai tondå nä we tå gä tungataga na nä o gä tå heaga message kana kä rä a å kuga näguo rä u agä korwo angäkorwo nä watå mire wambä rä rie no kinya harä a å kinyä te rä no njugire thä inä wa wä inä nä ngai å gä tå maga må ndå ende gå thiä na mbere tondå nä å horo mwega må no kä ra andå å horo wa ngai nä å tå korwo tå hana wahunjia so å rä a ngai akå inspire å rä a ngai akå ä ra å kaigua iganä ire må no kä ra andå näguo na ngai nä we the biggest motivation nä å gä korwo wä nayo tondå nä we gä tå mi gä aku å korwo wä muoyo nä we gä tå mi gä aku å korwo å kinyä te harä a å kinyä te na hena rwä mbo nyina wa ngauga wä na ngai we wä cawa ona kå ngä thå ka no kå rä agä ra wä cawa hey horo ucio akä rä mwega ndakena må no makä ria nä njå ä kwä må ndå å ngä enda kwara nä ria na Kelvin ona kwä må ndå å ngä enda gå kå geithia tu aigue ndageithia Kevin tondå kwä må ndå å tarä wagä kå geithia of course koguo nä å kå heana namba yaku ya thimå å rä a må ndå angä kå nyita mä tambo-inä yaku nä å kå ga å rä a wä tagwo nyä mbo ciaku youtube yaku twä re wä re andå me haha ona gokorwo kwä må ndå ä haha å ta subscribe ĩte na koguo kwä må ndå å gå gå buata from this program koguo no nyende å korwo å kä heana handl ciaku ciothe na namba yaku ya thimå na kwä må ndå nginya å ngiuga atä rä rä mwanake å cio kana må thuri å cio nä aria wega kendä må gå rä re cai oranja nä wä kä kaga kå rä a twä kaguo koguo tå he namba yaku ya thimå na maå ndå macio mothe tå coka tå gä thiä tå kä rä kä rä irie mwä rå rä ri wa kwanja o rä ngä rä two nä Kevin Maina namba yakwa ya thimå nä 0702 1476 31 0702 1476 31 namba ä yo nä niä kå hå rä ra nä niä ngwoya nä niä tå kwaranä ria nawe we njä ra å rä a å ngä enda kå njä ra na Facebook njä tagwo Kelvin Maina wa njä ra na nä gä korwo nä Facebook korwo na page igä rä nä kå rä ngä tagwo Kelvin Maina Ministries na koguo othe nä niä tå kwaranä ria nawe nä ngoragwo youtube thiä harä a youtube Kelvin Maina official subscribe to my youtube channel mbethe wanyu ingä ndigä tie andå anga magana matano å kinyie ngirigana rä u andå aya magana matano mangĩoneka irä ti wega akä rä ngai koguo thiä harä a youtube yakwa ä rorere nyä mbo ciakwa nä guo subscribe o ndä instagram nä Kelvin Maina official ndä gå kå ngä tiktok Kelvin Maina platform icio ciothe å ngä hota å thiä å nä foro no nä subscribe re nä gå kena må no na ngai wa mwene gå korwo agä kå rathima no aheana namba ya thimå namba yakwa rä ngä 0702 1476 31 ärutaga rä torä rä kå Kelvin Maina wanjä ra wao na wanjä ra nä må tumia nä mamå wanyu må tumia å rä a tå hete gä tä o å rä a å gå ciariwanjara nä maitå menu nä ona ndä mwana wa single mother na bado nä tå gå thianga ciana cia single mother ngai na ciheaga hinya ngwä ciria å rä a kwä ragwo ngai nä we må thuri watumia andigwa å rä a å cio å koragwo wä wa tondå ngai witå nä wagä tå kinyå kithagia na agatå rwa ndiå kana wä na ciugo ingä hihi å gä korwo å kiuga tå kä rä kä rä iria tana rä kia biå
Abere ni daso kia gado muno anyuki ni prof ni kanya kau niguo kare waki muthenyo wa muthe ndia menya kina mundu to akiareria niguo amye mundu wa inspire ndoga noro wakwa right ndufatara maundu maingi wa anyuki niguo thi na mbere ni batara okwiro ni mundu ni kagona de kona fra muthe uyu niguo na kauruga ku push right atuma ukinyukie ringi na ndia kime hena ngo to akiareria niguo na thengi muno ni andu ani ndu akoro manyitireire ni koreto I miaka kumare ndambia kurekodi nyimbo ni makinya ma miaka 5 ri na ndia mya kwi na andu mangurite along the way ahe mundu uga akihoti ni guru ndiboro akoro wa mbere no ndo ni ndainite ingi mbere yo na ngai yake ndeithe kuguo mundu wothe utikite party itemi thini wa muturire wako niguo koro nginyite hari ya nginyite muthenyo wa muthe ndio wa mwaro murathi mana mwike wega na mutikanogio ni nie thi na mbere na kunyitirira tondu ngai no yuthi na mbere na kuhuthira na njira nene amen yeah wow we wish you the very best thank you riria tukakura ni wathie ko minister ja wa bururi muthenyo ucio ka make sure ni ndoke gukumagaria tondu ngai ni gukinyaniria horo ucio ngina ndagwita kioti airport airport odiete odiete ko ina Massachusetts kana odiete Missouri wow odiete ko ko minister na kugejua wita Seattle Seattle Washington yeah Washington you know yeah gutiro ndo ure maganga ah gutire na very soon ndio kadirikana niguo uigwete mundu ni akuria thimu uga riu ni ndirenda uke ni hita ni ria tondu ngai ni akinyana ngai hida tondu riu ithe tuti oheto ni handu hamwe ithe tubatie guthie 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 ngai koro no twaririe mundu ya haha tutikiriria America migambo itu already ni kinyete ko ni kinyete kogo tweko spiritually so tutigetie guthie kuwa physically na maundu maya mothe twiriragiria ni maitu ithua ciana cio thamaki niguo tondu ngai ni ugite ni twiriraga indo iria njega thiini wa thi niguo na ona guthie kundu taku akirio kindu kiega niguo na ni igairitu that is true yeah yeah so ndakana muno ndacokia ngatho niguo ya ndaika icio kana itha riu kana o ihinda riu twakorwo twi nawe ino wa platform ino we really appreciate thank you and we wish you the very best na tunakupenda sana asante God bless you. Shukran. Mwiraruri wako ni ngatho nawe ni tondu wa gutwirorera na ni tondu wa guthie na mbere na gukorwo nyitireire platform ino o mothe tumana mugeni wa mwanya muno makiria etagwo Kelvin Maina. Official na inaga nyimbo njega muno makiria ni wakorwo ukiigua ni ahutia imwe cia iria ainite na ugithie YouTube ini yake toguo uga ni ainaga wega muno makiria nyimbo ciake ni cirathimaga andu aingi o nawe ungimufuata na mwaranirie nake ni njui no ukugira na kirathimo na horo ucio ukorwo ukiri mwega. Thank you muno makiria mwiroreri wakwa ni njitagwo Wanyoike wa Mugure ni ngatho cia mwanya ni ndu wa kwinjindorera na ni ndu wa gubuata maundu maria njikaga na muthenya wa umuthi ndoka gugucaria nduka-ini itu ya Roiro ya Faith Based Furniture and Textiles nduka-ini itu twendagia itu ni twendagia itanda ni twendagia dining tables na coffee sets na ni twendagia all types of fabrics na maundu mothe megi furnitures na ni ndiramunyita ugeni muno makiria nduka-ini citu moke mugure okoro kwenda gite okoro kwenda gitanda kire giothe okwenda kya nyumba yaku twaragia SM recliners ni twaragia ita cia antique ni twaragia ita mitheba yothe karibuni sana goko Faith Base na gawi tomradime karibu sana Faith Base the quality you can trust and the price you can afford.